Ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Kenon Kinyanjui nĩ ĩteteire itua rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkaingĩra thingira-inĩ wa iregi ona thengia wa ateti amwe gũkĩrĩra itua rĩrĩ. Mũnene wa bũrũri ena haki ya gũ support mũndũ ũrĩa angĩenda eta mũnene wa bũrũri, no nĩ tũraririkana atĩ katiba ndĩgirĩtie, katiba ndĩgirĩtie akorwo na candidate thĩinĩ wa gĩthurano kĩa president. Kũrũmĩrĩra mĩario ya president thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana kiumia kĩhĩtũku ĩrĩa erĩga kũria atongoria makanitha kwaga kwamũkĩra mbeca iria matoĩ kĩhumo gĩacio kuma kũrĩ ateti, ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte rĩu mbeca cia ateti tirĩkoragwo ikĩanĩrĩrwo nĩ amu marĩhothaga o ta arũmĩrĩri arĩa angĩ. Tukiuga atĩ ateti moka kanitha, reke marute mũhothi o ta andũ arĩa angĩ, tondũ mũhothi ndũtangathagwo na ndũhũragwo mbica na ndwĩkĩragwo ngathĩti-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, ministry ya kĩgĩna nĩ yũrĩtio gũthukĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtabania gĩthurano handũ-inĩ ha kwĩhoka ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ mabũrũri ma na nja. Gĩthurano gĩa Kenya gĩtiagĩrĩirwo kũheo ona ndururu ona ĩmwe nĩ mabũrũri ma na nja. Ũguo nĩguo bũrũri ũtuĩkaga nĩ wahota kwĩrũgamia we mwene, na nĩ tũrahoya atĩ budget yothe ya IEBC ĩheanwo nĩ thirikari. Na nĩguo gũtigĩrĩra ithurano nĩ ciatabanio na njĩra ya thayũ, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, kamĩtĩ ya IEBC hamwe na honge itiganĩte nĩ ciũrĩtio cinyitanĩre na irutithanie wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano nĩ gĩatabanio na njĩra ya thayũ. At the national level na nginya kaunti-inĩ tũkorwo twĩharĩrĩirie na tũkorwo tũkĩaria kĩmwe ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthurano. Ngwatanĩro ĩno ningĩ nĩ yũrĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya ũrĩa ĩngĩgũithia thogora wa indo itiganĩte arĩ hamwe na irio, kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ. Tũgĩthondeka budget ya mwaka ũyũ ũngĩ wa 2022-2023, magoti marĩa mothe mangĩrengwo meherio nĩgetha gũkorwo atĩ andũ a Kenya nĩ maragĩa na mũtũrĩre mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.